Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia mehokaga maĩ ma marima kana ma ndemu ona gũtuĩka matikoragwo marĩ matheru ma kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ. Kumana na moritũ matiganĩte marĩa magũmĩire mũingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ matheru na ma gũkinyanĩria ũrĩmi, thirikari ya kaunti ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũbango wa gũteithia ikundi cia atumia na matangi. Turoka gukinyanĩria wendi witũ na kĩranĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na atumia tukĩambĩrĩria tamu ĩno itũ ya kerĩ. Nĩ twĩ tamu icio ingĩ nĩ twaheanĩte matangi, no rita rĩrĩ nĩ twarĩkanĩire atĩ nĩ tũkwambĩrĩria mũrandi wa kũhe atumia kana mĩciĩ ũngĩ na ũngĩ 50,000 na nĩgetha mateithĩke na itangi rĩa maĩ, mahote kũgetha maĩ kuma nyũmba-inĩ ciao na nĩgetha manyihanyihie rũgendo rwa gũthiaga gũcaria maĩ kũndũ kũraihu. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra matangi maya, atumia aya nĩ matarĩirie thĩna ũrĩa makoretwo naguo mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ matheru. Tukoretwo twĩna thĩna, tukarĩha matangi, tukahenio, na rĩu nĩ tũkenete nĩ tondũ kĩranĩro kĩrĩa atwĩrĩire nĩ ahingĩtie. Koguo nĩ tũrakena na tukona ndeto iria atwĩrĩire nĩ ciama, tondũ nĩ tũrona matangi maya na maitho maitũ, na nĩ tũrakena tondũ mũthĩ nĩ tũkũinũka namo. Gũkũ gwitũ nĩ gũkoragwo kwĩna ũritũ mũno wa maĩ, ona nĩ gũkoragwo kũrĩ kũmũ kaũndũ, tondũ ti maita maingĩ kuraga, na rĩrĩa kwaura rĩu ũtarĩ na ha gwĩkĩra maĩ magũtherera ũguo mathiĩ, na nĩ gũkoretwo kwĩna ũmũ mũingĩ atĩ rĩrĩa tarĩ ũguo tũkuona matangi ngoro citũ no gũtuma, tondũ tũthiaga tũgataha maĩ ma ndemu, na kũrĩa kwenjetwo borehole marima maya tũmetaga ma ndobori nĩ haraihu. Moigĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩkũmaguna, Gavana Joshua Irungu akĩmahinyĩrĩria metĩkĩre kũrĩma irio iria itarabatara maĩ maingĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio mĩciĩ-inĩ. Tukũragie nginya irio iria ingĩhota gwĩtiria ũhoro wa riũa, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atĩ weather itũ nĩ nyihanyihĩte kana mbura ĩgakorwo ĩkĩnyihanyiha, rekei tũtuĩke a gũkũria indo iria ingĩhota nginya gwĩtuĩria hĩndĩ ya riũa. Na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia, ona gũka ithomo nyingĩ toguo twarĩkirie kwandĩka ngirigaca aingĩ mũno, nĩ tũkũmatũma matũũra-inĩ, tũkũmatũra kũrĩa macinani-inĩ, na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũthomithia arĩmi aitũ, na nĩgetha arĩmi aitũ matikae gũtuĩka a kũũra nĩ tondũ wa kwaga kumenya. Thirikari ya Laikipia nĩ ĩranĩire gũkinyanĩria tabarĩra ĩno matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo kwaũra atumia mũrigo wa gwetha maĩ. Mahote gũkorwo nĩ marakũria kitchen garden, na nĩgetha makorwo nĩ marakũria matharũ, nĩ marakũria spinach, nĩ marakũria itũngũrũ ona nyanya ina kitchen garden. Kuo nĩ ũndũ mũnene mũno wa gũteithĩrĩria nginya ũhoro wa food security mĩciĩ-inĩ, ona gũteithĩrĩria ciana citũ cia airĩtu arĩa rĩmwe mateng'eraga makiuma cukuru nĩ tondũ wa gũthiĩ gũteithia manyina gũthiĩ gũtaha maĩ, na koguo ciana icio nĩ igũkorwo ikĩgĩa na mahinda mega ma gũthoma na gwĩka homework handũ ha gũthiĩ gũtaha maĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.